Revival ndĩnoka through kanitha, revival ĩrokire through Gen Z. Revival yarĩ yambĩrĩrio nĩ kanitha, no kanitha rĩ tũgĩthiĩ tũkĩordain mabishofu a Thedekia, tũkĩordain mapastor ma Thedekia, arogi, andũ a Freemason, rĩu kanitha ĩgĩcambicũka. Harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, rĩrĩa Ruto ehereire Ngai rĩ, nĩarekereirio Amidiani, nĩo maramũkĩrĩra. All over ũkaigua ta rĩu mũthenya ũngĩ ndĩronire akĩrumwo Twitter-inĩ, nĩ kũrumwo kũru gũtarĩ kwega. Niĩ kwega ona hanini harĩ mũthamaki wa Kenya. Nĩaranyararithirie ũthamaki. Rĩu ũthamaki ũyũ ũngĩgacoka harĩa wagĩrĩire, Kenya nĩmekũnyarirĩkanga, tondũ ũthamaki ndũrumagwo. Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Gũkwa Movies TV, oro hamwe na Gĩkeno TV. Niĩ njĩtagwo Mombi Wachira, ngakũnyita ũgeni mũno na ngauga nĩ ngatho mũno nĩ ũthiaga na mbere na gũtwĩrorera. Ngwĩraga tũrakora o mũthenya, koguo hĩndĩ ĩrĩa wona video citũ make sure nĩ ũra subscribe, na oho nĩ ũratũtigĩra comment yaku hau comment section-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ hatũkĩte nginya Nairobi County kana Nairobi Town, nĩ ũrakĩona, na gũkũ nĩ synagogue kwa Apostle John Waruigi. No mbere nene reke nyambe nengere mũndũ na wakwa mbere tũgeithie. Kwa Apostle Dora Waruigi, ngoro ngĩkocoa hau ũguo. Tũgacokia ngatho we mwĩroreri witũ ũkoragwo ũgĩtwĩrorera, tugaga nĩ thengio, na ũtũguo wakorwo ũkĩrwo nĩ mũrũ na wakwa twĩ gũkũ ũguo kwa Apostle Dora Waruigi, na ndĩrenda tũkorwo tũgĩteretanga, tũkorwo tũkĩmenya bũrũri witũ ũkinyĩte ha, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩhanĩka. Tũrĩ na Apostle haha, no ũkorwo ũkĩmũria kĩũria, ũkorwo kĩrĩa gĩothe ũrenda gũkorwo ũkĩmenya, nĩ tũgũkorwo nake nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria na njĩra ndandandũku, nĩ tondũ nĩ arĩ na ũgĩ mũingĩ na nĩguo tũrenda tũkorwo agĩtũtarĩria. Karibu sana thĩinĩ wa channel citũ, amba ũgeithie eroreri. John Waruigi. John ndio mwako. Kokoro na mũndũ wĩtagwo John. Ai. Ndagũbatithia. Ndagũbatithia ti ũru. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gũcera gũkũ gwitũ. Gũkũ nĩkuo twĩtaga the synagogue, headquarter ya kĩgongona kĩa Ngai. Gũkũ nĩkuo tũrutagĩra magongona. Ũcio nĩ ũkorirwo ibada-inĩ citũ na wona twĩkaga. Tuma kuo. Na njuge nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ atwendete, nĩ agatũrathima na gũtũkinyanĩria hau atũkinyĩirie nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩake. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ona inyuĩ gũka. Nĩũĩ no kĩrathimo nĩ inyuĩ gũka. Mũmbi, ndĩguo gĩtwo Mũmbi? Na niĩ ndĩ wa Gĩkũyũ na Mũmbi, wakigua rĩu Mũmbi nĩoka. Mami nĩoka, nĩ maitũ. Maitũ nĩoka. Yeah. Ithuĩ tũkĩte rĩngĩ, reke nyambe ngwĩre, nĩ tũka rĩngĩ no hĩndĩ ĩyo Ndirikana mũkĩte mũrĩ aingĩ. tũkĩte tũrĩ aingĩ. Na mũgĩthiĩ mũkĩaria ũru. Ngai nĩtwaririe. Acha tũgĩte ibada by the way, na tũgĩka interview. Tũgĩka interview, tũgĩcoka tũgĩka interview ĩngĩ. Nĩwameririkana? Rĩu mũthenya ũmũthĩ rĩ, reke twanjĩrĩrie na ũndũ ũrĩa ũhanĩkire ira, mũthenya wa ira, kũrarĩ na earthquake. Na nyamũ ĩyo rĩ nĩ ĩmakĩtie andũ nginya gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na andũ maramĩtaũra o ũrĩa mũndũ arenda kũmĩtaũra. Hihi we na njĩra yaku, nĩ tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire mũno, ũngĩmĩtaũra na njĩra ĩrĩkũ? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ earthquake ĩno nĩndaheanĩte ũhoro wayo mweri-inĩ wa December, mũthenya wa kũrũga mwaka rĩ, ũngĩthiĩ message-inĩ yakwa ya kũrũga mwaka rĩ, nĩ ũgũkora nĩ nyandĩkĩte earthquake nĩ ĩgakorwo kuo precisely mweri ũyũ, noguo ndamerĩte. Na nĩ ndamerĩte before earthquake gũkorwo gũkĩte indo ithatũ, tondũ ũngĩmarora nyamũ yakwa hau nĩ ũkuona yandĩkĩtwo near rapture. Kenya mwaka ũyũ ũgũkorwo hiena a near rapture. Rapture rĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa tũdescribe-agĩrwo Bibilia-inĩ, kĩũndũ kĩho gĩgwĩkĩka, kĩmagigi gĩgekĩka. Rapture nĩ kĩmagigi fulani. Message yakwa ya kũrũga mwaka rĩ yarĩ Kenya will be in a near rapture situation. Tũma kĩũndũ gĩkĩ gũkorwo gwĩ kĩndũ gĩkĩ kĩngĩ, nĩ ndamahete ũhoro wa mbura, nĩ gũkũgĩa na maĩ maingĩ, ngĩmera ũhoro wa maĩ mahiũ, nĩ ndacokire ngĩmera ũhoro wa Gen Z.
na ndiũĩ kana nĩ mũgũthiĩ kuona, nĩ mũgũcaria video icio muone tũgĩakia kando, twakirie kando tũgĩakĩria mbeũ nini kando, tũkĩmakĩria ũtheri maihũrĩte gũkũ na tũkĩmarathima na tũkĩmahoera, no ti aya ũrona barabara. Ndahoyagĩra mbeũ nini ya Kenya kwarahũra roho thĩinĩ wao. Nĩ mũkwaria na director witũ nĩ agũkũ kanitha-inĩ, nĩ megũkũhe ga clip kau nĩgetha akorwo nĩ mũkwenda gwĩkĩra mwĩkĩre. Na kuma hau rĩ, nĩ ndacokire ngĩmera ũhoro wa President Ruto ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ, na nĩ ndacokete ngĩmera ũhoro wa mbunge nĩ ĩkũbunjwo, nĩ ĩrĩbunjwo, na nĩ ndamerĩte ũhoro wa ĩtagwo atĩa, cabinet. Na maũndũ macio ithuĩ ndĩrakĩona nĩ mahianĩte, na kanitha nĩ ĩkũrũithio mbara nene mũno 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 mũno. Mbara ya kanitha ndĩrĩ ĩrambĩrĩria, nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ nene, na andũ kũrigana na arabu nĩ gũgũcoka kũgĩe na political assassinations. Andũ nĩ mekũringwo, koguo ũcio araringĩrwo hake ngeti-inĩ, ũcio arekirwo ana, ũguo nĩ gũgũkorwo kwĩna maũndũ macio. Na nĩ gũgũcoka kũgĩe na ngurubu ici cigũkorwo cirĩ, harĩ ngurubu ĩngĩ ĩgũka rĩu, ĩno ya Gen Z rĩ, nĩ ĩgũthiĩ ĩthirĩte mwaki, no nĩ gũgũcoka kwarahũrwo andũ angĩ. Mbara ya Gen Z, nĩkĩo gĩatũma ngũgwetere maũndũ macio mothe rĩ, ndĩrenda gũgũtwara through a process ya maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa Kenya. Kuma hĩndĩ ya mbura, hĩndĩ ya kĩngĩ, kwarĩ hĩndĩ ya mbura, hĩndĩ ya maĩ mahiũ, hĩndĩ ĩno ya Gen Z, ũngĩrora kaũndũ karĩa garekĩka rĩ, nĩ kaũndũ systematic. Na ma accident, sorry. Before ma accident mokĩte rĩ, nĩguo kahunjia aingĩ mũno a kuma na nja, na ũrĩa rĩu waka kũrehithia climax ya ahunjia acio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ben Hinn. Na ngĩgĩa na gĩikaro na ngiuga andũ nĩ manyingĩrĩire mũno, ngiuga Ben Hinn rĩ, ona ndabatiĩ gũka gũtũhunjĩria. Ben Hinn agĩrĩirwo akinyio harĩa airport na aingĩre ndege acoke ahũndũke athiĩ, tondũ kĩrĩa atigĩte eka rĩ, rĩrĩa mamũingatire Kenya rĩ, atigire ahũrithia ndirathi. Wanyita? Aumire gũkũ na marakara, tondũ nĩ abangirwo nĩ ahunjia Kenya na akĩingatwo. O ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danson Maboya wa Tanzania ekĩrirwo buti ya ngari, agĩthiĩ agĩteo harĩa mũhaka-inĩ, nĩ wa ahunjia aya aitũ, rĩu aya tũreta ababa, nĩo mabangire maũndũ macio mothe. So ngĩmera andũ a Kenya, Kenya nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo tarĩ kĩrumi, more especially kanitha, ĩrĩa kanitha revival ĩrĩa ĩra operate revival yokire 1973 hau 69, 73, 72 ya 70s, tumĩte ya 70s yarehirwo nĩ andũ metagwo Joe Kayo, Arthur Gĩtonga, a Kĩbarabara, andũ acio nĩo marehire revival. Ĩno ĩrathirire. Rĩu harĩ ngurubu ĩrĩa yaciarirwo nĩ revival ĩyo ya ahunjia, nĩyo ĩrakinyire mũico. Wanyita? Nĩgetha kwarahũrwo ngurubu ĩngĩ njerũ ya ahunjia, tondũ revival nĩ yoka. Revival yarĩ yambĩrĩrio nĩ kanitha, no kanitha rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩ-ordain mabishofu a Thedekia, tũkĩ-ordain mapastor ma Thedekia, arogi, andũ a Freemason, rĩu kanitha ĩgĩcambicũka. Tũracoka tũracererwo nĩ ahunjia Nigeria aingĩ mũno, tũracererwo nĩ ahunjia America aingĩ mũno, tũracererwo nĩ ahunjia a Ngeretha aingĩ mũno. Ahunjia acio ti kĩhunjio maratũreheire, aca, marokĩte gũthahia kĩgongona kĩa revival. Ngai nake ara withdraw kuma gwĩ kĩgongona kĩu kĩa ahunjia, ararahũra Gen Z na andũ aya angĩ. Revival ndĩnoka through kanitha, revival ĩrokire through Gen Z. Na ũngĩrora kĩmwaki kĩu, tondũ nĩkĩo gĩokire gĩkĩhorio nĩ mapastor ma Nigeria, mapastor ma America, mapastor ma UK, tondũ mokaga kũhoria mwaki ũcio. Rĩrĩa Ngai aronire nĩ moka kũhoria mwaki ũcio rĩ, ararahũra mbeũ nini. Gen Z genuine. Gen Z genuine. Maandamano ma mbere, ma mũthenya wa mbere, ma mũthenya wa kerĩ na ma gatatũ, macio nĩmo marĩ na Gen Z genuine program ya Ngai. Ici ingĩ ciothe nĩ Gen Z nĩ yacokire kĩhaija, idea nĩ ya hijackirwo, ĩkĩoywo nĩ andũ matarĩ a Gen Z a plan ĩrĩa ya kwa ngoma. Nĩwanyita? Rĩu maũndũ marĩa ũrona magĩkĩka thaa ici rĩ,
nĩ agenda na plan ya kũndũ kũngĩ. No kĩgongona kĩa mbere kĩrĩa Ngai endaga gĩkĩke nĩ gĩekĩkire thikũ icio ithatũ cia mbere, tondũ kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩkaga thikũ ithatũ. Nĩ gĩekĩkire na gĩgĩkinyia message ĩgĩkinya na ũhoro wa Ngai ũkĩrutĩka. Nĩho mbunge yabunjwo, nĩho maũndũ macio mothe mekĩka na ũthamaki wa Ruto wakanjwo. Rĩu ici ingĩ ũrona cigĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ arĩa. Na rĩu arĩa ũrama address ta arĩa mangĩkorwo atĩ nauga harĩa ahunjia mokĩte na magĩũka magĩthahia bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ network ĩrĩa ahunjia-inĩ, nĩ network ĩrĩa andũ a biacara-inĩ, nĩ network ĩrĩ makanitha-inĩ, nĩ network ĩrĩ na youth marĩ kuo through foundations na ma NGO marĩa mara advocate atĩ no nginya tũhunjie ũhoro wa LGBTQ, no nginya twa advocate Ruto mapushire agenda ĩyo ĩgĩũka through act yeho ĩtagwo ya protection of the minority. No maugire nĩ meheria bill ya LGBTQ, ĩgĩcokio na gũkũ thutha ĩkĩingĩra na nyamũ ĩtagwo bill ya minority. Minority nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩa vulnerable, andũ ta cionje, andũ ta ciana cia ndigwa, minority. Rĩu acio maretwo minority rĩ, nĩho andũ a LGBTQ maretwo minority to ti aingĩ. Rĩu ĩkĩhĩtũkio, majaji maitũ nĩmo makĩhĩtũkia. Wanyita? Gũgĩcoka gũgĩthiĩ gũkĩhaicio bendera Kĩrĩnyaga igũrũ ya LGBTQ, nĩndathire na ngĩmĩruta. Na Ruto agĩthiĩ rĩrĩa athiaga America rĩ, yambire kũhaicio mũthenya ũrĩa athiaga America, ta ira gũkũ UK embassy nĩ mamĩhaicirie nĩgetha athiĩ na kĩrathimo kĩao, nĩgetha kũrĩa kĩrĩa gĩothe gĩkũhĩtũkio rĩ, kĩhĩtũkio. Nĩho rĩu Kenya yaneanirwo kĩgongona-inĩ kĩa ngoma. Andũ aingĩ nĩ makoragwo Gen Z rĩ, no twende kũmenya nĩkĩĩ kĩrarĩa bũrũri witũ, tondũ Gen Z arĩa maandamano ma mbere marĩ finance bill. Yes. Na finance bill ĩgĩtuĩka president akĩaria na akiuga nĩaregana nayo nĩ gũcoka mbunge. Ningĩ magĩthiĩ na mbere makiuga sasa si finance bill, tũrenda Ruto athiĩ. Ningĩ hau harahana ningĩ ta Ruto akĩingĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, aingĩrire na augire atĩrĩ I have been prayed into power. Aingĩririo nĩ mahoya. Nĩho twainire tũkiuga si uchawi ni maombi. Ũguo mũndũ twamuingĩririe na maombi. The program ya Kenya ĩgĩtuĩka programmed thĩinĩ wa mahoya. Kĩgongona gĩa Kenya gĩtuĩka grounded mahoya-inĩ. Na mahoya macio ground ya Ngai yake ground Kenya mahoya-inĩ rĩ, nĩgetha revival yũke. Na nĩgetha Ngai andũ othe macokio kũrĩ Ngai. Handũ ha Ruto gũtwarithia program ya gũcokia andũ kwa Ngai rĩ, agarũrũkire agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũhũra andũ matige gũthiĩ kwa Ngai. Nake Ngai through thigari ciake rĩ, akĩarahũra generation. No before that nĩ tũraheirwo warning ya maĩ, gũkĩgĩa na kĩguũ Kenya ng'ima, tũkĩheo warning ya maĩ mahiũ, tũraheo warning ya Gen Z. Gen Z ya mbere thikũ ithatũ, ĩyo nĩ Ngai wamĩproperire. Na wĩra wao warĩ ũthirĩre finance bill-inĩ. Wanyita? Na ĩyo nĩ mapushire agenda na finance bill ĩgĩcenjio ĩgĩtuĩka yũke discusswo rĩngĩ. Ici ingĩ ciroka rĩ, ti part ya kĩrĩa kĩa Ngai. Ici ingĩ ciroka nĩ part ya aya athũkia a program cia Ngai. Gen Z nĩ maita merĩ rĩu. Kũrĩ Gen Z ya kũiya, ya kũnũha, ya kũhũra, tondũ agenda yao nĩ ũndũ ũyũ wa Ngai ũthahe. No tio rĩu onao matiũĩ harĩ masters arĩa marabanga. Nĩkĩo ũraigua kwĩna goons, kwĩna andũ maroka maumĩte ta rĩu ririkanaga mũthenya rĩrĩa kwaiyirwo gũkũ taũni, andũ acio maumĩte Mathare. Na andũ acio mahetwo mbeca nĩ mũmbunge wa Mathare. Makĩrwo moke maiye, kwĩna maandamano Gen Z ĩihũrĩte gũkũ, moke maiye. Na makĩiya nĩgetha kĩũndũ kĩu kĩgĩe na gĩko. Kĩhana ta kĩratharara. Tondũ motivation kana agenda yothe rĩ, nĩ kũ make sure gũtirĩ success
ya program cia Ngai. Yani kuma kĩambĩrĩria ũrĩa mokĩte nginya athũngũ aya gũka, hunjia gũka, gũka, ma Nigeria gũka, nĩ kũ make sure kĩũndũ kĩrĩa Ngai arenda ambĩrĩrie na andũ a Kenya gĩtinambĩrĩrĩka. Ĩno nĩ program ĩmwe yothe, international program. Nĩ kĩndũ kĩnene makoragwo manyitĩte makanitha, makanyita andũ a biacara, makanyita andũ a metagwo atĩa, ma NGO, makanyita andũ a maũndũ, all sectors of life, na thirikari thĩinĩ wayo ĩna andũ acio, na andũ rĩu acio othe manyitithanio rĩ, rĩu nĩyo platform ĩrĩa ĩraruta wĩra ũrĩa ĩraruta thaa ici. Nĩuga ũhoro wa thirikari ĩno ĩkĩũmbwo yombirwo na mahoya, na kuma president akorwo akĩingĩra wathani-inĩ, nĩtuonete maita maingĩ akoragwo agĩthiĩ nja wa bũrũri, agatinda agĩ travel, na andũ aingĩ nĩmakoretwo na wagagu hihi tondũ matiakoragwo makĩona matunda ma ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. Hihi no gĩkorwo gĩ gĩtũmi gĩa kĩmwe aragĩthiĩ gwĩka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire? Nĩ rĩrĩ, andũ magĩkweheria harĩ Ngai rĩ, magũikagĩria kĩagago, ndũhurũkagĩrĩra, ũguo ndũrĩ na time ya gũthikĩrĩria Ngai arenda atĩa. Ũgũkora ũrathiĩ na gũkũ, ũrathiĩ na gũkũ, ũrathiĩ na gũkũ, ũguo program iria ciothe Ngai akũbangĩire rĩ, nĩ kũbangũka ibangũkaga. Rĩu ũngĩrora Ruto rĩ, Ruto hakuhĩ gũthiĩ thĩ ng'ima rĩu, hakuhĩ gũthiũrũrũka thĩ ng'ima. Mĩthiũrũrũkĩre ĩyo yake ya thĩ ng'ima rĩ, nĩho araneanĩire bũrũri, tondũ ndanagĩa time ya gũ settle, ndanaigua time ya kũhurũka. Rĩrĩa arĩkaga campaign rĩ, atũraga Karen, no watongoragia praise and worship ya Karen, no watongoragia nginya mahoya kila kitu. Ũmũthĩ ũngĩmũria erĩga gũtongoria mahoya rĩ, erĩga gũikara gwake mũciĩ rĩ, erĩga gũikara na ahunjia arĩa mahunjagia, ahunjia arĩa mambĩrĩirie nao wĩra rĩ, arĩa mamũhoeire na magĩaka kĩgongona gĩa Karen rĩ, mathire kũu, nĩguo oke oye ahunjia angĩ marathiaga State House makarĩhwo rĩ, maraumire kũ? Nĩgetha gũtuĩke kũrĩ andũ a kũhoya marĩhagwo 180 State House rĩ, maumire kũ? Wanyita? Nĩgetha agĩe na anabii aragĩra kuma Ghana rĩ, angĩ maragĩra Nigeria, angĩ maragĩra gakũ anabii rĩ, anabii arĩa mamũteithagĩrĩria na mamũteithĩrĩrie gũkinya harĩa akinyire rĩ, amatwarire kũ? Hingo ciothe ũngĩhũgũkĩra Ngai, Ngai arekagĩrĩria thigari ciake. Nĩ kũrĩ metagwo hidden soldiers, hidden army, the secret army of the Lord. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciahĩtĩirie Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri 6, yugaga atĩrĩrĩ, nacio ciana cia Isiraeli cikĩhĩtĩria Ngai, cikĩeherera Ngai, nake Ngai akĩmarekereria moko-inĩ ma Amidiani mĩaka 7. Rĩu harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, rĩrĩa Ruto ehereire Ngai rĩ, nĩarekereirio Amidiani, nĩarekereirie Ameleku, nĩarekereirie Ahiti, nĩo maramũkĩrĩra. All over ũkaigua ta rĩu mũthenya ũngĩ ndĩronire akĩrumwo Twitter-inĩ, nĩ kũrumwo kũru gũtarĩ kwega, niĩ kwega ona hanini harĩ mũthamaki wa Kenya. Nĩaranyararithirie ũthamaki. Rĩu ũthamaki ũyũ ũngĩgacoka harĩa wagĩrĩire, Kenya nĩmekũnyarirĩkanga, tondũ ũthamaki ndũrumagwo, ti mũthamaki, ũthamaki ndũrumagwo, ndũnyũrũragio na ndũrũithagio mbara. Hĩndĩ ciothe ũthamaki ũngĩkarumwo nĩ ihĩĩ, arumwo nĩ ciana, anyũrũrio nĩ atumia, ĩragwo ĩngĩonwo nĩ aka ndĩhonaga, ũcio ndangĩhona, tondũ nĩeherio biũ platform-inĩ ya Ngai, nĩeherio biũ system-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo arerirwo nĩ andũ mene tekere, tondũ icio nĩcio sign cia mũthamaki kweherio system-inĩ ya Ngai. Rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai aneheria mũthamaki system-inĩ rĩ, ũthamaki ũcio nĩwathama. Ngai arahũraga Daudi. Saũlũ rĩrĩa ehereire Ngai rĩ, Daudi no kwarahũrwo arahũrirwo. Aitĩrĩrio maguta rĩ, ũthamaki ũrĩa warĩ na mũndũ gwĩtwo Saũlũ rĩ, maguta mamwe roho ũcio nĩwaumire kũrĩ Saũlũ ũkĩingĩra kũrĩ Daudi. Rĩu kumania na hau rĩ, ũthamaki nĩ roho. Daudi roho-inĩ Daudi akĩanjia gwathana, no kĩmwĩrĩ Saũlũ nĩathire na mbere na gwathana. No warora mahinya mothe marĩ na Daudi matiarĩ nao na Saũlũ. Rĩrĩa Saũlũ arwarire rĩ, Ngai nĩekĩrire Saũlũ kĩmũrimũ kĩna gĩa kũgũrũka. Na rĩu ekĩrĩtwo kĩmũrimũ kĩu rĩ, nĩguo augire atĩrĩ nĩekwenda kwetherwo mũndũ ũĩ kũina, tondũ ngoma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa rĩ, no ĩinĩirwo nĩgetha yume, nĩguo mũndũ gwĩtwo Daudi athire gũcario. Ũguo nĩguo Ngai aturaga njĩra. Daudi agĩthiĩ agĩcario, oka aina rĩ,
nduguma icio no gũthama ciathamire. Ũguo akĩrutwo gĩthaka nĩ Ngai, agĩtĩkĩrĩka gũkũ, tondũ ũyũ aina ngoma ciehera rĩ, mũthamaki ũyũ nĩendire kũ maintain Daudi. Nĩwanyita? Tondũ nĩona Daudi ena kĩndũ kĩratũma ahone. Ũguo nĩguo ũthamaki ũcenjanagio nĩ Ngai. Rĩrĩa okire mahutania rĩ, ũthamaki ũkiuma spiritual ũgĩtuĩka physical. Daudi akĩambĩrĩria na akĩgĩa na jeshi yake. Agĩa na jeshi yake rĩ, nĩgetha andũ othe mamenye Daudi nĩanjia gwathana rĩ, akĩrehe Goliath. Arehe Goliath rĩ, Daudi oire kahiga. Andũ othe nĩmerĩte Daudi tia gũthiĩ hau. Ũkũhihinywo nĩ nginya Goliath nĩoririe Daudi, kagui gaka karenda gũka nĩkĩ kagĩra. Maburatha ma Daudi makĩmũria atĩrĩrĩ, tia gũthiĩ hau nĩũgũkua, nĩũkũhihinywo. Nake akĩ-insist akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũkĩte gũkũ na maũndũ manyu, njũkĩte na Ngai wakwa. Tondũ kahinda kau ka kahiga kau, Daudi endaga nĩguo announce-agwo. Wanyita? Mũthamaki nda-announce-agwo atĩ gũkagĩa kĩng'ang'a gũkũ, atĩ gũgĩe na mĩcemanio a-announce-wo. Mũthamaki wa Ngai a-announce-agwo na ga-situation. Ahota kũhoria atĩa ga-situation kau. Goliath nĩwe waragĩrĩrio nĩ andũ othe. Nĩkĩo kĩarĩ kĩ-monster kĩrĩa kĩnene. Oire kahiga akĩringa Goliath agĩkua. Arĩkia gũkua kumania na hau, andũ makĩanjia kũraha Daudi. Rĩu mũthamaki ũrĩa Ngai arahũrĩte rĩ, already nĩararuta wĩra. In the spirit. Nĩwauga harĩ force yũkĩte nĩyo ĩrathũkia mĩrũrũngano 1, 2, 3. No twende gũkorwo tũkĩmenya mũico gũkũrigĩrĩria atĩa kana agenda ya aya mararehe kĩũndũ kĩu nĩ ĩrĩkũ. Kĩndũ kĩa mbere andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mũrũrũngano o wothe kana kĩndũ gĩothe kĩarahũrwo nĩ Ngai rĩ, ndwagĩrĩirwo gũ-push for the answer. Nĩwanyita? Wagĩrĩirwo gwĩka ũrĩa Ngai, ũtangathe uge ũrĩa Ngai auga. Kuma na hau ehera. The next step Ngai nĩwe wĩkaga na kĩrĩa kĩngĩ ekũhũthĩra. Third step Ngai agoka, ũrĩa wakinyia third step agakinyia third step, ũcio ũngĩ agoka nake akoerera. Wĩra wa Ngai nĩ ga-process. Ga-process gatarutagwo nĩ mũndũ. Ga-process karutagwo nĩ Ngai. Rĩu agenda ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere nĩ ĩgũthaha, tondũ nĩtwakĩhoya ũmũthĩ na nĩ mũkuona maciaro. Nĩ ĩgũthaha piũ na ĩgũthiĩ ĩthirĩte na ndũkũigua rĩngĩ, na system ciothe cia thirikari nĩ ĩgũcoka normal, nĩgetha Ngai kaũndũ kau kangĩ arenda gwĩka na mũthamaki, kaũndũ kau arenda gwĩka na Kenya, kaũndũ kau arenda gwĩka na bũrũri nĩgegwĩkĩka. Kau kangĩ arenda gwĩka nĩgegwĩkĩka. Nĩtwakorwo tũkĩigua atĩrĩrĩ, ndona mũtongoria wataraga atĩ president tene auga atĩ athikũ igĩrĩ irahanĩkire mũthenya wa ira rĩ, atĩ ĩrarĩ njĩra ya kuonia arutwo atĩ Ngai nĩamũhe second chance ya gũtongoria rĩngĩ. Hihi Akenya no makorwo rĩngĩ makĩmakio nĩ ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire ira? Gĩthingithia rĩ, gĩthingithia gĩkoragwo kĩna meaning nyingĩ mũno. No gĩũke harĩ warning, no gĩũke harĩ mehia maitũ, no gĩũke harĩ mũthamaki, no gĩũke kuonania harĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ ũrenda gwĩka. Gĩthingithia gĩothe rĩ, kĩrehaga ũndũ ũngĩ mwerũ ũrenda gwĩkĩka, kana warning harĩ ũndũ ũroka. Ta ũrĩa wonire hingo ya tsunami. Kwarĩ tsunami? Gĩthingithia kĩrĩa gĩekĩkire na gũkũ kĩrĩa nĩ Bangladesh, na kũu he gĩthingithia gĩokire gĩgĩtũma andũ matharĩrio manyũmba na kũgĩe na ikuũ nyingĩ mũno. Gĩthingithia ti kuga mũndũ nĩekũheo second chance. Aca. Gĩthingithia nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka. It doesn't matter kana nĩ president, no ũndũ ũcio ndũrekĩkĩra mũthamaki, ũrekĩkĩra Kenya. Na ira rĩ, kũrarĩ na mĩrũrũngano bado, na kũrĩa Nakuru nĩ kũrahanĩkire ũndũ ũratũmire andũ aingĩ mũno marakare, na ũrakinya nginya kũrĩa gwa Citizen TV. Thigari nĩ irakorirwo cikĩingĩra kanitha ũmwe wa Reverend Ben, na tũrakĩona nginya Bishop Ben wa kũrĩa JCM nĩarakũmithirie ũhoro ũcio. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ, nĩ mabatiĩ gũkinya extent atĩ nginya nĩ maraingĩra toguo tuma na lunch hour, kwĩna mũrũrũngano nĩ mekũingĩra kanitha na mathararie service? Kĩrĩa kĩho nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa mbere nĩgetha mathiĩ kuo rĩ, kanitha no ũcio area ĩyo? Kĩũria kĩa mbere. Kanitha no ũcio? Waigo kanitha to ũcio nĩ kũrĩ makanitha mangĩ rĩ, mararegire kũingĩra makanitha macio mangĩ maraingĩra ũyũ nĩkĩ? Nĩwanyita?
ta rĩu tondũ haha twĩna makanitha 10 mangĩcagũra atĩa moke gũkũ tu. Either harĩ na agenda ya thigari icio kũingĩra kũu, harĩ na agenda number 1. Number 2, kanitha ũcio no ũkorwo wĩna ũndũ ũrekaga ũramenyekaga harĩ ũndũ mareka kũu thĩiniĩ, ũũ nĩ marabataraga kũhũrwo. Number 3, nĩgetha Ngai etĩkĩre kũingĩrwo rĩ, nĩ mahĩtia marĩkũ maya wĩkĩte? Nĩgetha matige Catholic Christ the King, kwĩna kanitha wa Kingdom Seeker, kwĩna makanitha different. Mangĩgakorwo atĩrĩrĩ matirarĩ na lunch hour service. Makanitha macio gũkorwo rĩngĩ acio nĩo mararĩ na service. Wakorwo nĩ mararĩ na service rĩ, kwĩna mbara icio cirathiĩ na mbere rĩ, ũngĩhingĩra andũ a tũnyũmba. Ũhinge mũrango. Ũngĩcokanĩrĩria andũ nyũmba atĩa na nĩwaigua nja nĩgũtitikana gũratitikana. Nĩwanyita? Ndira blame mũndũ. Wa mbere ndĩrenda twambe twarie from that line, tũcoke mwena ũyũ ũngĩ. Wa mbere rĩ, nĩgetha ũrehe andũ makorwo me gũkũ, ta rĩu ira rĩ, nĩtũkoragĩrwo na lunch hour, no nĩtũrahingire. Tũrenda andũ matigoke lunch hour. Ũmũthĩ kuma na lunch hour, nĩtũramerire moke. Na nĩmokire. Na ithaa rĩakinya twamĩra mainũke tene nĩgetha meke atĩa. Gĩtũmi kĩu gĩa gũtũma Ngai etĩkĩre nyũmba-inĩ yake ĩingĩrwo, nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ciũria nyingĩ. Tũingĩre rĩu kĩroho-inĩ. Wanyita, tũingĩre kĩroho-inĩ. No tuoka physically, thirikari kana mũthigari ndetĩkĩrĩtio kũingĩra kĩgongona-inĩ. Nĩ mahĩtia manene mũno. Wanyita? Twagĩrĩirwo tu condemn with the strongest term mũthigari kũingĩra kĩgongona-inĩ, kũhũra andũ kana gũikia tear gas thĩinĩ wa kĩgongona. Although na twakĩonirio na rĩngĩ kũrĩa Kabati, rĩrĩa Ruto athiĩte independent kanitha nĩ gwaikirio tear gas. Nĩ condemnation, na kĩu harĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩtarĩ kĩega gĩkĩkĩte. Na kĩũndũ kĩu rĩ, nĩ kĩendaga kũ expose ũndũ fulani. Na ũndũ ũcio fulani tũũtigagĩra Ngai aũrehe igũrũ. No tũrore ũndũ ũcio na kĩ? Na angle igĩrĩ. Nĩwanyita? Angle ya spiritual na angle ya physical. Angle ya physical, mũthigari ndabatiĩ na ndetĩkĩrĩtio kũingĩra kanitha-inĩ. Spiritual, Beni ethuthurie na andũ ake. Na rĩu ĩ, nĩ kũrarĩ na Jay-Z nĩmoigire ũhoro wa harambĩ, politician gũkorwo magĩũka kanitha-inĩ nĩ marega. Na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka. Tũngiuga atĩ ta kanitha he handũ ũbĩrĩte, tondũ thikũ ici nĩwona maũndũ ta macio mũthigari kĩũndũ no kĩhanĩke kanitha-inĩ o ũguo na kĩhanĩke o ũguo. Hihi maguta marĩa marĩ tene ma kĩgongona nĩ gũthirathira mathirire, kana nĩ atĩa andũ mekire? Gũtirĩ maguta mathirĩte, maguta marĩ o kuo, nĩ shift yĩkagwo. Ta rĩu Saũlũ ndwaigua ũyũ aitĩrĩrio maguta, Daudi aitĩrĩrio maguta, roho wa Ngai nĩathamire kũrĩ Saũlũ agĩthiĩ kwĩ Daudi. Issue nĩ atĩrĩrĩ, nĩngũgũtarĩria ũhoro wa agenda ya Gen Z na agenda thĩinĩ wa andũ a Gen Z mataramĩmenya. Agenda ya andũ aya a kwa ngoma ya gũthararia kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Kĩndũ gĩgwĩtwo revival. Kanitha rĩ, nĩwaiyirwo, nĩwatekirwo nyara nĩ andũ aya. Program ĩno ndĩna maandamano maya ũrona kana maũndũ maya mothe ũrona rĩ, matinanjĩire mabangĩtwo mĩaka mĩingĩ. Nĩ rĩrĩa ta imwe maracaragia kahinda, maracaragia ka gwĩka maũndũ macio. Na rĩu nĩmarahotire gũkona na mareka maũndũ marĩkũ. Agenda yanjĩtie tene na agenda yanjĩtie na kũnyita makanitha. Kwĩ makanitha ma system ĩno ya kwa ngoma. Twĩna mabishopu a Thedekia ma LGBTQ. Twĩna mapasta a LGBTQ. Twĩna apostle a LGBTQ. Kwĩna makanitha mabandagwo na maheagwo mbeca na mabandagwo na makaheo indo ciothe nĩ LGBTQ, nĩgetha magacĩrithie kĩgongona kĩa LGBTQ. Nĩwanyita? Ũguo tũkĩaria ũhoro wa makanitha rĩ, twambe tũtige kwaria ũhoro wa makanitha in general, tondũ ndigwĩciria kanitha nyingĩ nĩciĩtirĩtie. Ndigwĩciria hunjia ingĩ nĩmarũgamĩte na njĩra ĩrĩa ĩngĩrĩire.
tũcoke thutha. Nayo Gen Z ĩrauga nĩ ĩgũka kanitha-inĩ kũrũgamia kanitha, kũrũgamia gwĩka ona. Gen Z ĩno rĩ, nĩo wonire barabara-inĩ makuĩte bendera cia LGBTQ. Nĩwamonire magĩka maandamano? Nĩ makuĩte banners cia kuga ithuĩ twĩ anti-atheist, the Church of Satan. Nĩwacionire bangles icio? Acio rĩu nĩo marauga nĩ megũka kanitha-inĩ kũhinga kanitha. Nĩ agenda yao mara propagate. We tondũ wĩ mũndũ rĩ, nĩ agenda yao mara propagate. Tatwaitua. Nĩwona mbica ĩyo? Rĩu gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩhithanĩtie. Nĩwanyita? Kĩndũ nĩkĩo ngũrie maandamano ma mbere, process ya mbere yarĩ genuine ya 3 days, no nĩ yatuĩkire ya hijackirwo nĩ andũ a the other world. Rĩu no thĩinĩ ũngĩ tũingĩre politics hanini, thĩinĩ wa Mount Kenya region atongoria aitũ matikoretwo makĩaria na mwario ũmwe. Nĩ tũrona harĩ arĩa marakorwo makĩhũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũgathiũ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩ ha twahĩtĩirie tũrĩ ta andũ a Mount Kenya region? Mount Kenya gũtirĩ kũndũ mahĩtĩtie, nĩ gũthambio marathambio. Na kũrĩ mũndũ wĩna gĩko kĩingĩ rũkore rũingĩ arakumuthwo na ikũnia, kũrĩ ũrakumuthwo na ithatha, kũrĩ ũrakumuthwo na gataurũ. Rĩu ti kũhĩtia tũhĩtĩtie, nĩ kũigua tũraigua ũrĩa kwagĩrĩire. Na bara ndĩkinyĩte Mount Kenya, kũhihinywo gũtikinyĩte Mount Kenya. Mount Kenya nĩ kũhihinywo wega biũ. Atongoria marakĩhana ta mataraiguana. Ona matikũiguana. Aca ona matikũiguana. Na ndigwĩciria harĩ ũmwe wao acio othe nginya deputy president ũkona gĩtĩ gĩkĩ rĩngĩ. Acio othe, line-up ĩyo othe ũrona ateti acio othe nĩ hinya mũno ta mwandĩko wa kĩhĩndĩ magĩcoka itĩ-inĩ. President nĩ araugire it's a broad government ĩrakorwo ĩgĩbomwo na kũragĩtuĩka andũ nĩ maragĩtigĩra kwahotekeka gũtigakorwo na any leader kana mũtongoria wothe hakuhĩ na thirikari mĩaka ĩgũka. Yani ta mũnene tuge ta mũnini wa president Mount Kenya region, nĩ tũgakorwo na kana gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũtigĩtwo. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mũndũ atĩ nĩgetha tũtuĩke atĩ twĩna power. Wanyita? Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mũndũ hakuhĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ene bũrũri. Ithuĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwa Juda. Ithuĩ nĩ ithuĩ athamaki. Ũguo gũtiagĩrĩirwo nĩ kũmakio atĩ Gachagua nĩwe hau ka andũ a rũingĩ nĩwe hau. The system ya Ngai nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩwe mwene Kenya. Nĩwe mwene bũrũri ũyũ. Number 2, the next leader, mũthamaki ũrĩa ũroka nĩ Mũgĩkũyũ. Na ndegũkorwo arĩ mũteti. Ndegũkorwo harĩ acio ũrona ateti atĩ no akorwo arĩ ng'ania, no akorwo arĩ ng'ania, aca. Ngai nĩ arahũrĩte mũthamaki. Na nĩkwenda kwĩra already nĩ arathana. Already Ngai nĩ arahũrĩte mũthamaki. Na mũthamaki ũrĩa ũgwathana ti kura ikamũhe gĩtĩ. Aca. Na ti mũndũ mũniaru. Okay, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, harĩ ũndũ ũrahanĩkire kũrĩa Embakasi, kũndũ mĩrĩ mĩingĩ mũno ĩrakorirwo ĩkĩrutwo, na andũ aingĩ mũno magokĩra na within ũrĩa yani anauge wao, mũndũ akauga nĩ ndĩronetio kũrathiaga ũũ na ũũ. Hihi tawe kana ta kanitha, ũndũ ũcio hihi mũrawoerire na njĩra ĩhana atĩa? Uga andũ nĩ maraugĩte nĩ maronetio? Harĩ andũ ndĩronire makiuga atĩ nĩ ndarotete. Niĩ ndirĩ ndĩrarota na ndirĩ ndĩronio. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ njũragano ĩyo ĩragĩthire na mbere Mũkuru kwa Njenga? Ndirĩ ndĩronio. Ngwĩciria tũrĩkĩrĩria hau. Ndanonio. Tũkĩrĩkĩrĩria ta apostle ndirĩ ndĩronio. Nĩnyendaga kwaria ũndũ nyonetio. Security ya bũrũri no tuge gwa kahinda gaka kana woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ security, tondũ andũ nĩ maraigua mena guoya angĩkorwo njũragano ta icio no cihanĩke hakuhĩ na borithi? Ũrona ta kĩrĩa kana ũngĩ advice atĩa ũhoro wa security ya bũrũri? Security ya bũrũri ĩna Ngai. Twĩ safe. Twĩ safe.
Wow. Wow. Na ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hau. No before tũrĩkĩrĩirie no nyende warĩrie andũ nĩ tondũ gũkĩrĩ na tension na Kenyans matigĩkoretwo on one place. Nĩ ũrokĩra ũkona harĩ wiki hena mũthenya wa thĩ losses, andũ a biacara mũndũ ndanaroka, yani o harĩ wiki harĩ mũthenya atĩ ũtegũkorwo wĩ mwega. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kwarĩria andũ nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ ahũri a biacara nĩ mũrĩ kĩama gĩanyu gĩtagwo kĩ? Nairobi Business Community. Rangĩrai indo cianyu. Nĩ inyuĩ mwacagũrire mũthamaki, nĩ inyuĩ maugire si uchawi ni maombi. Rangĩrai indo cianyu. Ningĩ indo icio ti cia thirikari, nĩ indo cianyu. Mwĩna anake, mũrangĩre indo cianyu. Mwĩna moko, mwĩna hakiri, mwĩna kĩ? Mwĩna hinya, mwĩna maũndũ mothe, mũrangĩre indo cianyu. Number 1. Number 2, tũhoere bũrũri. Wĩ harĩa ũrĩ unairu, tũhoere bũrũri, Ngai agũcokie ũrĩa kwagĩrĩire. Ti wega tũgĩthiĩ na mbere na maandamano. Mũthamaki nĩ augire nĩ acokie nyamũ ĩyo mbunge, ĩthiĩ ĩratifio, ĩcokio rĩngĩ nĩgetha mĩcaini. Ũguo nĩ tũmũhe kahinda. Ĩngĩgathiĩ hĩtane yage gũthiĩ ũguo rĩ, nĩ tũkaumĩra, ona niĩ nĩ ngatongoria, nĩ tũkaumĩra barabara. No gwa kahinda-inĩ gaka rĩ, tũtige gũtuĩka a kũingĩra agenda-inĩ cia programs tũtaciũĩ. Tondũ agenda yarĩ to reject bill na nĩ yarĩkire. Ĩyo yarĩ agenda 1. Reke to stick on the reject the bill. Twauma hau bill yatuĩka rejected rĩ, niho tũgaikara tũranie atĩ nĩ tũ achieve kĩrĩa tũrendaga. Aca kana ĩĩ. Wakorwo nĩ tũ achieve, tũcoke mĩgũnda tũkarĩme. Wakorwo tũti achieve, then we shall sit down. Tuikare na tũranie what is the next move. For now, andũ nĩ macoke mawĩra-inĩ, andũ nĩ marute mawĩra mao. Bũrũri ndũngĩikara ũgagaĩte hingo ciothe nĩ tũ achieve report ya mbunge, tũthiĩ tũikare. Mũthenya ũrĩa magathiĩ kũ discuss rĩ, ithuothe tũkaumĩra, tũgathiĩ hau mbunge nja, tũtikaikie mahiga, tũtikaikie njũgũma, tuikare thĩ tuo hau. Magĩcira kũrĩa rĩ, na ithuĩ tuikare hau nja. Tũthikĩrĩrie mahĩtũkia kĩrĩa makahĩtũkia rĩ, mahĩtũkia wega rĩ, tũkamera moke, maume hau nja, tũmiumagarie, tondũ nĩ itũ, tũthiĩ nginya State House, twĩre mũgathe nyamũ nĩ yathondekwo, mĩkĩre kĩara. Kuma hau, twĩre mũgathe anĩrĩra, kuma hau maũndũ magĩre. That's a process. It's a simple process. Reke Ngai arute wĩra. Yes. Thengiũ mũno Apostle, ona nĩ tondũ wa gũtũhe mathaa maku, nĩ twacokia ngatho. Ngai amwe akũrathime. Nĩ tũrĩceraga okorwo nĩ ũrĩ gũtwĩtĩkĩria. Wĩ mũhonoku? Thiaga kanitha kũ? Thiaga Emmanuel Favored International Ministry. Wĩ mũhonoku? Thiaga kũ? Ndereirwo Full Gospel. Nĩ kũrerwo ũrereirwo kuo kana nĩ gũthiĩ ũthiaga kanitha? No thiaga. Kũrererwo. Ũrĩ wahonoka, ũrĩ waumbũra ũkauga Mwathani Jesũ ndoka mbere yaku. Sande ndiage kwarika mũgoka Sande. Tũgathoma na inyuĩ gũkũ nĩgetha harĩ magongona tũgakorwo tũgĩka Sande, ũkona magongona ma bũrũri ũrĩa mekagwo. Nĩguo? Mũrathimwo. Gũtuoera mathaa maku. Nĩ njũĩ nĩ tũkũgiĩte mũno na thimũ. Nĩ njũĩ na ndĩmere namba ciakwa. Platforms, namba yakwa nĩ rĩrĩ, nĩ 0722 239 555, 0722 239 555. Namba ĩyo mũrona yandĩkĩtwo hau thĩ, ĩtagwo Apostle Ndũra Rũingĩ, ngoragwo taũni ya Nairobi, barabara ya Helislasi, nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza, harĩa railway station, ĩriganĩtie na stage ya Easy Coach. Woka hau rĩ, nyũmba ya green na yellow, ngoroba ya mbere biũ nĩkuo ngoragwo. Na woka nĩ tũgũcemania. Ngai nĩ mwega, nĩ atuĩkĩte maũndũ ma magegania mũno, na Ngai amũrathime ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Ngai amwende na mũtongorie hingo ciothe, tũrĩ hamwe. Thengiũ. Na mathiĩ YouTube ya Thingira wa yes. Nĩ tũmĩonaga by the way. Follow. Thingira wa Ndũra. Ndĩkoragwo thĩinĩ wa Thingira wa Ndũra YouTube, na pia nĩ ngoragwo na Bethel Clouds TV. Bethel Clouds TV nĩ ũndũ wa maũndũ ma kanitha, mahunjio makwa ma kanitha, naguo maũndũ mothe megiĩ niĩ na bũrũri, ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa Thingira wa Ndũra TV. Hingũrĩra, like no
share. Yes, wow. na ithuĩ tuga nĩ thengiũ mũno na ngakũririkania gũkũ nĩ kwa Movies TV oro hamwe na gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa wona video citũ make sure nĩ ũra like nĩ ũratũtigĩra comment na tũgakwĩrĩra nĩ tũrĩethanaga na Apostle maita maingĩ atwĩtĩkĩria nĩ ngatho cia Nĩ mwanya ndamwĩtĩkĩria. Wow. Koguo nĩ magũtuonanga hamwe kana nĩ atia? Wow. Thank you so much guys. Nĩ tugaga nĩ thengiũ mũno na ũririkane gũ subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe. Niĩ njĩtagwo Triple M Favored.